Nyũmba ĩno ya mabati nĩkuo ciana icio inya ikoretwo ihingĩrĩtwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Igeria rĩa andũ a itũũra kũmathaitha mahingũre nyũmba rĩaringa ihiga. Irabunjwo. Gũkũ nĩkuo ciana icio na nyina iria ikaraga. Cithaĩtwo na maratathi ma thimiti nĩ nyina mũciari, mehingĩte kũrĩa na kũnyua mathathaiye Ngai nĩguo mone marĩhi ma mũthuri ũrĩa wakuire mĩaka 6 mĩthiru. Mutumia ũcio oigĩte we oete ikinya rĩu nĩguo onekana hihi thirikari no irekererie mbeca cia mũthuriwe nĩguo athomithie ciana. Polina nakatana pesa yangu. Mimi niwabalisha tuombe. Na sija leo nikatoka huku nje nikitembe. Niko nyumba. Aretetera akoiga ati wendagirĩtie ciana ciake cithie thukuru no ndarĩ na mbeca ona cia kũmagũrĩra gĩa kũrĩa. Nitapeleka na nini? Nitapeleka watoto. Ile nilikuwa nayo nilikuwa napeleka huyu. Na pesa ikaisha. Ningefanya nini? Kwani nitaiba? Chifu wa itũũra rĩu aroiga mũndũ marigainie na mũciĩ ũcio niwe wakunyeire borithi. Niligundua watoto hawaendi shule. Nilipowaonji waniliambia walitoka shule na ndio waambundi huyu Mungu. Kwa hivyo nikawapeleka police station, ndio department ya watoto pamoja na sisi tushughulike vile hao watoto watarudi shule. Ihinda-inĩ rĩrĩ mutumia ũyũ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Mwingi gũkũ thuthuria ũgĩthiĩ na mbere na cio ciana ciratwarwo wabici-inĩ cia rũhonge rwa ciana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wangeci wa Kagũre. Nataka kusanya weka huko na mama.